Atongoria a Uteti oro hamwe na thirikari maritie mari kiharo-ini kia Narok hindi ya mahoya maria maravangitwo ma kuhoera gicigo kiao maundu-ini ma micii miikaranirie thayo uteti ukuria wa matura mao oro hamwe na utongoria. Igongona ria mahoya riratongoririo ni muthikavu munene wa kanitha wa ACK niwe Jackson Ole Sapit, igitongoria kia mahoya macio kiri gukiraniriria kuheana gitio oro hamwe na kuohanira. Na vile tumesema tumesameana, tunataka kuona siku ya leo ya kwamba tunaheshimiana na kwamba hatutakuwa na mipaka ya vyama vya kisiasa na kwamba tutashirikiana, tuungane, tuwe kitu kimoja. Mwena-ini wake gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku araugire bara cia migunda na gukorwo muingi wa gicigo kiu ukihuthirwo uru maundu-ini mahutitie migunda ni mathina mabati kuninwo kaimana. Ni acokeirie kanitha ngatho ni undu wa itemi riao mageni-ini ma gutwithania ngarari cia migunda na ithaka. Hii ni jamii ambayo imewekea nchi hii mila. Hii ni jamii ambayo imekubali Wakenya wa kabila zote waishi nao. Lakini ni jamii pia ambayo inapitia makuu ambayo ni vyema iangaliwe na ishughulikiwe. Ngucanio cia migunda, wagi wa tabarĩra cia ũkũria matũra-inĩ na njama cia ciana cia airĩtu kũruithio oro hamwe na arutwo gũkorwo magĩthiĩ ng'endo ndaya gũcaria gĩthomo nĩ mamwe tu ma marĩa makũrĩire atongoria aya maitho nĩguo matuithanio na matuĩke ma gũteithia mũingĩ wa kwao. Bũrũri wa ma nĩ bũrũri wendete thayũ. Bũrũri wa thayũ nĩ wendete andũ atana na atugi na nĩ twendete andũ gũtarĩ gũthutũkania. No ona ithuĩ tũrabatara kũheo gĩtĩo nĩ andũ angĩ. Ona ithuĩ no twende gũtanahĩrwo na gũtugwo. Tũrĩaragia na mũgambo ũmwe gũtakũmakania mĩrũgamo itũ ya kĩũteti. Rĩu nĩrĩo itua ritũ rĩrĩa twahĩtũkia ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.